Kanitha-inĩ wa Mũtheru Petro parish-inĩ ya Kikuyu, Father Joseph wa Njohi niwe ũtongoririe igongona rĩa gatatũ ka mũhu, mĩtaratara yothe ya kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 ĩgĩthingatithio. Mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũtongoria wa kanitha kuma Roma, abatĩrĩ mathĩtwo gũitĩrĩria Kristiano mũhu thithi ithenya-inĩ rĩa kũmũhaka thithi ta ũrĩa mamenyerete. Tũmũrathimire mũhu na twarathima mũhu thĩinĩ wa igongona, twacoka tuga ciugo iria tugaga mũndũ rikana wĩ rũkũngũ na ũgacoka rũkũngũ-inĩ rita rĩmwe kũrĩ andũ othe, na twatuĩka rĩu a kũmaitĩrĩria mũhu yuma sprinkling. Rĩtana rĩa kanitha kũrĩ etĩkia mwaka ũyũ nĩ gũkuruhania andũ othe nĩguo gwaka bũrũri werũ ũtarĩ na ungumania. Na makĩria ningĩ no tũrie thirikari itũ nĩgetha ũndũ ũyũ ũhotekeke, tunyitanĩre na kanitha. Kanitha nĩ yonaga haraihu na no tũrie mũno magatũkuruhania maũndũ-inĩ mao marĩa marabanga nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Nao etĩkia nĩ monanĩtie mwĩhoko wa atĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũgũtherema makĩria ũndũ kanitha ingĩhingwo rĩngĩ nĩguo mahote gũkũngũĩra thigũkũ cia kanitha iria ikũngũyagĩrwo o mwaka. Na mbere makanitha matikahingwo nĩ ũndũ nĩmo marongerera kĩrĩa mararehe thayũ na maũndũ mothe mega kanitha-inĩ, nĩgetha at least Ngai nake tondũ nĩ gaka nĩ kahinda ga gwĩcokera. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoya na kwanza ta ihinda rĩrĩa wĩnyerekia tũmũkaĩre, tũkĩheraga mahĩhia maitũ tũkĩmũcokagĩrĩra, tũkĩhingaga na mahoya maingĩ na gwĩka ikĩro cia tha, na nĩ agũtũririkana na nĩ agũtũigua o ũrĩa hĩndĩ ciothe akoragwo Ngai watha, na nĩ agũtwehereria mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.